Na mbere na kwagĩrĩra ona gũtuĩka andũ no marathiĩ na mbere na gũthiĩ magũrũ kuma mũciĩ wa Nairobi. Ndĩrakwĩra na kũririkania andũ maraigĩrwo ngara, angĩ makaigĩrwo mũthurwo, angĩ makaigĩrwo na kũrĩa makaingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Twĩna mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo na mĩbango ya atĩ andũ arĩa marĩingĩraga Nairobi, kũrĩ andũ matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arwaru, kũrĩ andũ matarĩ matangĩkĩhota gũthiĩ wega, na andũ aingĩ makĩrĩ na mathĩna maingĩ, atumia mena ciana na angĩ makuĩte mĩrigo megũkorwo makĩgunĩka nakĩ kana marĩingĩraga Nairobi atĩa. Reke tũkorwo tũkĩrũga ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ũgima wa mwĩrĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui na nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ maũndũ matariĩ atĩa na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma hormonal imbalance. Hello. Hormonal imbalance nĩ kĩ na ndagĩtarĩ? No rĩtie gĩthagathago kĩa kĩa andũ kĩa homoni. Kĩa atĩ kĩa homoni nĩ maũndũ megiĩ mũtumia gũkorwo akĩrĩ na hormones. Actually hormones ti cia atumia. Nĩ cia mũndũ wothe. Mũndũ nĩ arĩ hormones ciake. Ĩ mũthuri hormones ciake na mũtumia, no tũrarĩrĩria atumia. Ah, good. Rĩrĩa twaria ũhoro wa hormones, twaria ũhoro wa gĩthagathago kĩa ingĩciĩta andũ hormono hormone. Ah, mbogeithanie ũrĩa cigũgĩtwo. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ rũcinĩ rwega twanyitanĩra inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩcokagia ngatho mũno rĩrĩa mũgũtwĩrorera na mũgatũthikĩrĩria tũthome maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui na ndĩ director kwa Better Health Herbal Clinic, na tukoragwo kũndũ gwĩtagwo Kayole Masimba, hau nĩho ngoragwo niĩ mwenyewe, na gwitũ gĩcagi gĩtagwo Wanjohi. Wanjohi nĩ kaunti ya Nyandarua kabisa. Na kũu ndigwĩciria nĩtũgirĩtio ngari kũingĩra kũu kaunti ya gwitũ. Aca, ngari cia gwitũ itirĩ na thĩna. Thĩna nĩ Nairobi. Nairobi. Thĩna nĩ ndakinya gĩcuka. Don Home harĩa harĩa igũrũ flyover-inĩ ndacoka. Ala, nĩkĩ? Ndathiũrũrũka Thika Road. Thika Road ndima njũru mũno ta nĩ kuma kũũru mũthĩanĩrĩro jam. Nĩguo. Tondũ ngari citirakinya Nairobi. Na niĩ he ũndũ ũmwe ndĩũragia atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga gũtigakorwo na jam Sunday nĩkĩ? Tondũ andũ me mũciĩ. Tondũ gũtikoragwo na personal. We ũrona kĩhonia nĩkĩ? Ĩ personal cia Nairobi. Ciebute Nairobi. Ĩ tũtigwo mbathi. Na rĩu itonga icio akĩrĩ cio irenda ciũkage Nairobi ciĩ cika. Citakĩrĩ nyingĩ gũkĩra haca. Mũkage na ndege. Nĩ aingĩ. Na nĩ marĩa mamarĩhaga nĩ anyway. Marĩhaga actually. Niĩ ngwĩciria nĩ tũkoragwo na misplaced priorities na kũrũgĩra maũndũ matarĩ mabange. Nĩguo. Okay, ngwĩciria mũndũ no arote kĩũndũ rũcinĩ atwĩre ũrĩa ararotire atĩ nĩguo rũgũtuĩka. Ithuĩ tũkaga haha thaa 10 na kĩndũ, na tũkinyaga Nairobi thaa 10 na kĩndũ na nuthu ũguo. Na haha Ngara roundabout njemanirie na andũ aingĩ mũno marathiĩ, andũ makuĩte mĩrigo, atumia, kũrĩ mena ciana, kũrĩ andũ cionje, yani ndaigua tha mũno. Nĩ ũndũ wa kĩeha Anyway. mũno, na nĩnjũĩ mũmbunge witũ wa kũrĩa Embakasi Central wĩtagwo Gathirũ wa Mwangi kana Meja Dong, nĩ mũteteri wa wanyonge. Nĩnjũĩ nĩ agũtũtetera mũno. Mwĩre oke gũkũ. Meja. Nĩguo. Nĩngũmwĩra oke gũkũ, oke atetere andũ a matatũ tondũ nĩ makũhinyĩrĩrĩka. Haya, ndagĩtarĩ, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ magĩte ciana, kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ, airĩtu na atumia, nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na hormonal imbalance kana gũkorwo maũndũ megiĩ mwĩrĩ wao matirathiĩ wega. Ũgakora kũrĩ mũndũ wonaga kahinda gake ka mweri rĩrĩa gũtagĩrĩire, kũrĩ rĩmwe kũrĩ regular na irregular, kũrĩ andũ monaga angĩkorwo nĩ mweri 10 nĩ mweri 10, kũrĩ mahĩtũkagia. Hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra ũguo nĩ kuga atĩa? Mũtumia wĩ hau na mũthuri wĩ hau na mũndũ wĩna family, rĩrĩa twaria ũhoro wa hormones, twaria ũhoro wa family ũguo okorwo maya nĩ maũndũ marahusisha mũthuri, makahusisha mũtumia na nginya ona ciana na airĩtu. Rĩrĩa twaria ũhoro wa hormonal imbalance na uterine fibroids, twaria ũhoro wa maũndũ megiĩ hormones. Hormones nĩ iria citũmaga mũndũ okorwo nĩ kahinda gaku ka mweri goke rĩrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩwe mũtumia ũtige kũgĩa nderu, okorwo nĩwe mũtumia ũgĩe soprano, okorwo nĩwe mũtumia ũtige gũkorwo wĩ masculine, okorwo nĩwe mũtumia ũtige gũkorwo wĩ hairy, na ũkĩgĩe nginya ũtuĩke mũndũ wĩna Ũgĩe stance hips. kahũthahũthũ, nginya ũgĩteng'era ũguo, nginya ũgĩthiĩ ũguo nĩwoneka wĩ mũtumia, nginya ũgakĩgĩa gĩthũri kĩega. Ũguo mũtumia, hormones nĩ kĩrĩa gĩbangaga mũndũ, gĩgabanga mũndũ, Atuĩke gĩgatũma mũthuri ũgĩe kana tofauti mũtumia. ya, ũgĩe tofauti ya mũthuri na ũgĩe tofauti ya mũtumia. Rĩrĩa twaria ũhoro wa hormones ici nĩ irĩkũ? Hormone iria ciũĩkaine mũno kana iria ciũĩkaine ta sex hormones ciĩtagwo progesterone, estrogen, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone. Icio nĩcio hormone atumia makoragwo nacio mũno. Nĩ ngũcitarĩria in details o hormone ĩkaga atĩa, na njoke njuge nĩ mathĩna marĩkũ cingĩthagathaga kana cingĩgĩa na imbalance mokaga kuma hau. Thirdly, njoke njarie ũhoro wa maũndũ ta ma uterine fibroid, tondũ nacio no ciũkaga nĩ tondũ wa mathĩna macio ma hormones. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa hormone rĩ, kana mũno mũno kahinda ka mweri ka mũtumia rĩ, kangĩkorwo kena gĩthagathago atĩ ndũĩ wonaga rĩrĩ, He mathĩna marĩa makoragwo meho. Hena thĩna twĩtaga dysmenorrhea. Dysmenorrhea rĩ, nĩ gũkorwo atĩ kahinda gaku ka mweri kena ruo rũingĩ mũno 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 mũno, ũkagĩa cramps hingo ciothe hĩndĩ ĩyo na kahinda gaku ka mweri. Kerĩ, ũgakoragwo atĩ we mũgongo waku nĩ ũratura mũno na nĩ gakuma kena clots. Clots nĩ kuma kanyitanĩte ta kena rĩngĩ bakora ndagĩtarĩ ndĩraruta kĩndũ kĩhuana tarĩ Makũmbũrũ. Makũmbũrũ. Wakora mũndũ ũcio nĩ arakorwo na ruo rũingĩ mũno. Actually andũ aingĩ matithiaga wĩra hĩndĩ ĩyo mena kahinda kao ka mweri. Wakora mũndũ okorwo nĩ kĩrathi nĩ aratĩra kĩrathi tondũ wa kahinda gake ka mweri. Na nyingĩ tũgĩthiĩ na mbere, ĩyo nĩ ĩtagwo dysmenorrhea. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo amenorrhea. Amenorrhea rĩ, nĩ kwaga kahinda gakora. Wakora mũtumia arakorwo nĩ ndagĩtarĩ ndatũmire ndawa ya gũbanga ũciari fulani kana ngĩthecwo cindano fulani, ũmũthĩ ũyũ niĩ kahinda gakwa ka mweri na mĩaka ta 3 itarĩ ndakona. Rĩmwe gokaga itangĩmenya rĩrĩa gagoka, wakora rĩngĩ gagoka mweri ũyũ kana mĩeri ĩngĩ 5 gatarĩ goka, gagoka rĩngĩ ta wiki 2 mfululizo. No hĩndĩ ĩrĩa tũrauga amenorrhea cikoragwo ci igĩrĩ, he rĩngĩ ĩtagwo primary na secondary amenorrhea. Wow, kinyĩra o hau tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Gecũ Wambui kuma Better Health Clinic nĩ gũkũ nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa kahinda ka mweri, ũhoro wa hormones ciĩgiĩ mũtumia. Ũgagĩkoraga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ magĩte ciana nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ ũhoro wa kahinda kao, kũrĩ andũ maiguaga ruo mũno rĩrĩa marona kahinda kao ka mweri, kũrĩ andũ matangĩhota nginya gũbanga ũciari nĩ ũndũ wa kahinda kao ka mweri. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na Better Health Clinic na nĩgetha ũrie ciũria ũcokerio. Wĩ wa bata, ndũkaneire na ndũkanemene. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria na no tũgũtonga in Jesus name. Tũrathiĩ na mbere na tũgacokereria na ndagĩtarĩ Gecũa Wambui wa Better Health Clinic na tũrarĩrĩria ũhoro wa hormonal imbalance, atĩ kahinda ka mũtumia na maũndũ marĩa makoragwo mathondeketwo mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia nĩ ũndũ wa kahinda ka mweri gakaga kana gagaũka tene na agakorwo ena mathĩna maingĩ mũno. Kũrĩ andũ maiguaga ruo, kũrĩ andũ makĩgĩaga nginya na fibroids. Ndagĩtarĩ, tũthiĩ na mbere. Tũkinyĩte harĩa twagweta kĩndũ gĩtagwo amenorrhea. Ĩ, amenorrhea. Amenorrhea twauga nĩ igĩrĩ, nĩ kũrĩ primary na secondary. Na secondary. Amenorrhea nĩ kwaga kahinda ka Ka mweri. mweri. Kaga tuga mũcio ena Ũcio nĩ amenorrhea. thĩna? Yeah, it's a problem. Nĩ kũrĩ ĩtagwo primary amenorrhea. Wakora mũirĩtu ena mĩaka 20 ndarĩ ambĩrĩria kahinda ka mweri, akakwĩra ena mĩaka 30, ndagĩtarĩ nĩ ndonire kahinda gakwa ka mweri rĩmwe peke yake na gatirĩ gagoka rĩngĩ. Nĩ kĩ gĩthiaga na mbere? Nĩ mathĩna ma hormones. Hormones ciaku cingĩgĩa thĩna, matumbĩ maku mangĩkorwo matarĩ maiganu, marege kũmachua, mũndũ ũcio ũkoraga kahinda gake ka mweri ndonaga. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa wa fibro, wa uterus. Na nĩkuo kahinda ka mweri kaumaga. Na nĩ wega ndarĩrie mwĩroreri wa Kameme atĩ kahinda ka mweri gatiumaga matumbĩ-inĩ ma mũtumia. Kaumaga na kũ? Hena kĩndũ gĩtagwo endometrium. Endometrium nĩ lining ya uterus. Uterus nĩ lining. Lining yayo rĩ, nĩyo ĩimbaga ĩharĩrĩirie kũhold kana karega gũka rĩ, conception ya take place rĩ, ũgakora mũndũ ũcio ciakata ciga shed, cia shed, ũkona kahinda Niĩ ka njugaga nĩ mweri. matumbĩ. Matumbĩ marĩa mauma hĩndĩ ya ovulation. There's a difference between ovulation and menstruation. Actually for you to conceive kana nĩgetha we wohe nda, no nginya ũthiĩ indo igĩrĩ, ũmenstruate na ovulate. Menstruation rĩ, Nĩ before ovulate. Nĩ before ovulate, thikũ 14 ũtana ovulate, na vice versa, ona ovulation yũkaga thikũ 14. Reke njũrie na gĩthũngũ tondũ na gĩkũyũ, tondũ inyuĩ ndagĩtarĩ mũkoragwo na ithũngũ nyingĩ mũno. Matumbĩ rĩ, maumaga mbere ya kahinda ka mweri kana nĩ kĩ? Kahinda ka mweri rĩ, Kaumaga mbere ya matumbĩ. Either way, tondũ no nginya ũkambĩrĩria kuona kahinda ka mweri. Tuge mũirĩtu akinya puberty rĩ, kana ihinda rĩake rĩa teenager rĩ, mĩaka 12 13 rĩ, amba akona kahinda. Njũrie kĩũria. Kahinda ka mweri rĩ, ũtonete nĩrĩo kũgĩa nda kana nĩ wonete? Nĩ thikũ 14 Ũtarĩ thutha thutha wa kũgĩa wa kahinda. Kuona kahinda ka mweri. Nĩwona kahinda ka mweri ũmũthĩ nĩgathira, watara thikũ ĩmwe ĩmwe nginya 14, hĩndĩ ĩyo nĩguo agwo nĩ kũ ovulate. Hĩndĩ ĩyo nĩguo itumbĩ rĩkoragwo rĩ ready kũ conceive. Thikũ 14 thutha wa kuona thutha wa kahinda kuona kahinda ka mweri. Karũgama ũmũthĩ. Karũgama ũmũthĩ. Thikũ ikũmi na ikũmi na inya. inya. Actually mũndũ nĩamenya hĩndĩ ya ovulation. Mũndũ aigua okorwo nĩ mũtumia akaigua rĩa ndacũ rĩ igũrũ mũno, akaigua nĩarenda mũthuri wake akorwo e hakuhĩ, akorwo nĩ arakorwo nĩ araweti mũno, akorwo nĩ araigua hot flashes, nĩ araigua kĩũndũ kĩo kĩguo na kĩrugarĩ, ndaramenya nĩ atĩa araigua, na nĩ aiguaga nginya e mũkenu mũno hĩndĩ ya ovulation. Oh, na andũ marakaraga mbere. Ĩ, andũ marakaraga mbere, no hĩndĩ ya ovulation mũtumia aiguaga ĩ njamba ĩno yakwa kaĩnda kũ. Hau nĩho ũkoraga mũtumia ekwarĩria tũ message mũthenya atĩ mbĩ agĩũta nginya mbĩ. Koguo haha andũ maroraga andũ manyira nĩ before. Nĩ before, yeah. Oh, nĩ after before. nĩ gũkena. After nĩ gĩkeno gĩtheri. Haya, tũke harĩrĩ ndagĩtarĩ. Tuma amenorrhea. Amenorrhea. Atĩ kahinda ka mweri nĩ kaga. Nĩguo. Ũguo mũirĩtu ũcio wĩna primary rĩ ndarĩ anjĩrĩria. Tugaga mũndũ tũmũtamaga e primary amenorrhea akinya mĩaka 16 atambĩrĩirie kuona kahinda gake ka mweri. Twarĩrĩria aya me secondary tondũ aya nĩo aingĩ. Secondary rĩ nĩ mũndũ ũrĩa nake nĩ ambĩrĩirie kahinda gake ka mweri akĩanjia gũtũmĩra ndawa cia gũbanga ũciari kana ona ũngĩ no kana agĩire na ndarĩ ona period ciake rĩngĩ. Nĩ gĩthagathago kĩa nyamũ citagwo estrogen. Estrogen ciakorwo nĩ okorwo atũmĩrire ndawa cia gũbanga ũciari nyingĩ cikoragwo na progesterone. Cikahenia mwĩrĩ waku atĩrĩrĩ wĩna progesterone, nĩ waruta progesterone cia kũigana nĩguo mwĩrĩ waku ũkarelax ũgatiga kũruta. Hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga gũtũmĩra rĩ mwĩrĩ waku ndũkaririkana nĩ wakorwo wambĩte ũkorwo Nĩ wathitũkire. nĩ wathitũkire, nĩ wahenirio nginya ũkĩmenyera gwĩka atĩa wĩ mũhenie. Ũguo ũgĩkambĩrĩria nyingĩ kuona kahinda gaku ka mweri rĩ nĩ ĩtĩkaga long mũno na nĩ atumia aingĩ mũno thaa ici maraga ciana tondũ wakorwo nĩ atũmĩte family planning. Ala. Yeah, it brings kĩndũ twĩtaga secondary Rĩu mũndũ infertility. ũcio acio mena secondary amenorrhea matingĩgĩa mwana. Ndũngĩhanda ũtagũkorwo atĩ nĩ ũra ovulate kana kuona kahinda gaku ka mweri. Ũguo no nginya ũkorwo maũndũ macio magĩthiĩ na mbere. Ĩyo nĩyo twamĩta secondary amenorrhea kana mũtumia ũrĩa ũtarona kahinda ka mweri. Ta rĩu reke ngũrie nĩgetha tondũ nĩ njũĩ ũrathiĩ hau hangĩ rĩ, nĩ marĩ kũrigitwo? Ĩ, ta rĩu gĩcigo kĩnini cia Better Health nĩ kũrĩ ndawa cia hormonal imbalance. Mũndũ atũmagĩra kahinda gake ka mweri akambĩrĩria aka ovulate na agacoka rĩu agakorwo matumbĩ makwa me ready. Tugaga nĩ ũrutaga mũtumia ũcio heho. Atumia matumbĩ mao magĩaga heho. Akorwo ndara ovulate na ndara menstruate. Ũguo ndarĩ na thaa. Nĩ Tondũ kũrĩ ndawa hormone ya kũrurumia. Ĩ, nĩ kũrĩ ndawa ya kũrurumia. Tugaga hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo atĩ ndona kahinda gaku ka mweri rĩ nĩ mwĩrĩ waku ũtararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hormone ciaku cirutaga tarĩ thaa nĩcio ciĩraga mũndũ thaa ici nĩ hĩndĩ ya menstruation, thaa ici nĩ hĩndĩ yaku ya ovulation. Rĩu ĩyo nĩyo twamĩta primary na secondary amenorrhea. Acio mena thĩna ũcio moke muma moke jump kwa start. Better Health ndĩmahe ndawa kahinda gaku ka mweri goke wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha nginya andũ mahote gũbanga ũciari Reke na ngũrie gũtarathikwo. atĩrĩrĩ tondũ ndĩraigua ngĩrwo tũthiĩ kwĩ fibroids thaa ici. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maigue ruo hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri? Haya, hĩndĩ ũragĩa kahinda gaku ka mweri kena ruo nayo ndamĩta dysmenorrhea rĩ. Dysmenorrhea hĩndĩ waigua ruo rũingĩ rĩ, cramps tondũ wĩna scar tissues. Scar tissues nĩ kuga kwĩna scarring thĩinĩ kana adhesions ta scar githĩ ndũĩ ta kĩrema. Gũkũrũrwo. Ĩ, ta kĩrema. Gũkerũka. Ĩ, na nĩho ũkoraga andũ aingĩ magĩa thĩna ũcio nĩ mũndũ wanagĩa infections agathiĩ akagĩa inflammation thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo PID. Yagĩa PID ĩgatiga irema kũu thĩinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thingo ciramomoka rĩ ciakorwo ta kũndũ kwĩna ibungo tarĩ buttons ndiũĩ kana itĩ cia sofa cia ciakorwo tene cikorwo tũbungo tũu. Ũguo ũkĩruta ngothi ĩyo rĩ ĩkagucia na ruo rũingĩ mũno tondũ wa scar tissues icio. Ũgakora mũndũ ũcio nĩanjia kũgĩa ruo rũingĩ mũno. Andũ aingĩ maiguaga mũkonyo to gũtinũka nĩ ũrĩa ĩgucĩtie na thĩinĩ. Nĩ ũndũ nĩ arĩ na infection. Arĩ na infection ĩkĩgĩa inflammation kuma thutha wa inflammation akĩgĩa adhesions kana scar. Rĩu nao nacio nĩ mathondekekaga? Mathondekaga. Ĩ, cithaga. Actually gũtirĩ mathĩna mahũthũ kũthondeka ta mathĩna ma hormones tondũ ũramenya nĩkĩo ũrathiĩ ũkũmũhe progesterone na estrogen cikorwo ci balanced. From there mũndũ ũcio akorwo e sawa sawa. Reke ta ite fibroids reke ngwete ũhoro wa ĩyo ĩngĩ ya mũico ĩtagwo menorrhagia. Menorrhagia nayo nĩ kuona kahinda ka mweri makĩria. Ũgakora mũndũ arona kahinda gake ka mweri kuma mweri ĩmwe nginya mweri 30. Nacio icio no hormones cikoragwo na thĩna na no akorwo ĩkĩrehwo nĩ thĩna twĩtaga uterine fibroids kana growth. Andũ aingĩ actually ĩyo nĩyo dalili ya mbere ya nyamũ ciĩtagwo growth. Growth rĩ kana fibroids kana uterine myomas rĩ nĩ kĩ? Growth nĩ non-cancerous. Ti cancer. Ti cancer. Nĩ non-cancerous tumor. Nĩ tumor, nĩ wĩimbo. Nĩ wĩimbo. Ta reke tuone mbica ĩrĩa ĩ harĩa ndĩrona ĩkĩrehwo na nĩgetha tuoneka. Nĩ wĩimbo. Rĩu ĩrĩa nĩ ndũ? Haya, nĩwona ũguo rĩu hacoretwo harĩa? Kũrĩa ũrona kũhuana na moko rĩ. Icio hau nĩ ovary rĩ. Ĩyo nĩ ovary. Ĩguo. Harĩa hangĩ ũrona hau huana tarĩ guoko gũkũ kũngĩ nayo nĩ ovary. Icio ũrona nyamũ cihuana tarĩ Doti. Icio cihuana kũu thĩinĩ Tarĩ kũimba. Icio ciĩtagwo growth. Hena ya mbere growth ĩrĩa ĩretwo intramural fibroids. Intramural rĩ ĩkũrĩte between the uterine cavity. Nĩwona harĩa hena lining ĩ thĩinĩ na hena rũthingo rwa nja. Rĩu hau gatagatĩ nĩho haretwo uterine cavity hau gatagatĩ ĩyo ĩtagwo intramural fibroid. Ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo subserosal. Subserosal rĩ nayo ĩhihinyaga uterus rũthingo lining ya uterus nĩ ĩkoraga nginya mwena na thĩinĩ ĩyo. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga atumia matikagĩa ciana ũguo mũtumia na fibroids akaga kũgĩa ciana. Hena ĩngĩ ĩretwo subserosal ĩyo nĩ ĩtũmaga mũtumia agĩe nda nene. Ũkona mũtumia agĩire growth nda yake ũrĩa ĩigana nĩ nene mũno. Na hena ĩngĩ ĩtagwo pediculated nĩ gũcuha cicuhaga ndĩrĩ harĩa. Pediculated nayo rĩ no ĩkũre mwena wa na thĩinĩ kũrĩa tubes no ĩkũre nginya haha cervix-inĩ haha kĩanda. Haha ĩyo no ĩhinge hau cervix-inĩ. Ĩni ĩrĩa pediculated nĩ yarehwo. Pediculated submucosal na sub na icio subserosal na intramural fibroid na intramural cikoragwo cihuana atia nyamu ici. Ni wega mutumia amenye ati no ugie kanini kaigana mbembe thanda ka fibroid kamwe, no ugie nyingi muno nini, na no ugie imwe igana watermelon. Hĩndĩ twari ũhoro wa watermelon ĩ nda ya mũtumia nĩ njũĩ nĩ mũranyita concept ĩyo atĩ mũndũ ahuanaga ta ena nda. Na ndarĩ na nda, nĩ wũimbo. Andũ aingĩ maugaga nĩ nda ya mũthuthuma, ũkaigua mũndũ mũndũ ũyũ ena nda mĩaka 3 na hĩndĩ ĩyo nĩ growth na ĩthiaga na mbere na kũneneha na nĩ ci behavior no na iria cietwo pediculated iria cicuĩte harĩa. Pediculated nĩyo yauga yũkaga nginya haha nginya nĩ gũcua nginya cervix inĩ, ĩhinge cervix kana ĩhinge nginya mĩkiha ya ũciari. Rĩu ndũngĩgĩa mwana ũgakora rĩu nona ta harĩa arũgamĩte haria hena tumikiha mwena ũyũ wa right na mwena wa left, umenye rĩu ĩhingĩte rĩ mbegũ ya mũthuri ndĩngĩhota kwambata ĩingĩre mwena ũyũ wa left kana ĩingĩre mwena ũyũ wa right, ũguo nĩ ĩhingĩrĩrie hau. Hau nĩho mũtumia arĩ kwĩra nĩ ndagĩtarĩ ndathire thibitarĩ ngĩrwo mĩkiha yakwa ndĩrĩ na thĩna, ngĩrwo homoni ciakwa nĩ njega na niĩ ndiroha nda. Ũgoka kwambeta hau twagũthima tũgakwĩra atĩrĩrĩ nyamũ ici ciothe nĩ cihũaga, no ũrĩa kĩigana nĩ fibroid kĩrĩa gĩkũneneha kĩigane mwana, na nĩho ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũtumia ũrakwĩra ndagĩtarĩ kaingĩ niĩ ndagĩa kana ndoha nda nĩ yumaga nda yaku ĩkuma nĩkĩ ta ũrĩa nyamũ ĩrĩa gatagatĩ ka uterus ĩgatindĩka. Ĩni ũngĩmĩrora harĩa ĩikarĩte harĩa rĩ mwana angĩcoka akũrĩre ha ndangĩkũra. Ũguo conception no take place kana mũndũ ũcio no ohe nda ya njega acoke aikaranga rĩ cithiĩ na mbere na gũ fight space na mwana. Njũrie kĩũria, nyamũ icio ciathira rĩ nĩ icokaga rĩrĩa yarutwo? Actually ũndũ ũrĩa twĩraga rĩ hena nyamũ ĩtagwo myomectomy. Myomectomy nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga mũndũ nĩ athiĩ gwĩkwo surgery ya kũrutwo nyamũ iria. Na ũmenye nyamũ iria cikoragwo cicoceretwo kana vichochezi kana hormone ciĩtagwo estrogen nĩcio iria fibroid cirĩaga estrogen. Ũguo hĩndĩ ya mũtumia ũcio athi arutwo rĩ hena ũndũ mũingĩ enda gũkwacua for sure no cirĩcoka chances cia gũcoka rĩ nĩ nyingĩ mũno. Ũguo nĩguo twĩraga mũndũ handũ handũ gũthiĩ harĩa ũrutwo nyamũ ĩrĩa rĩ ĩcoke hagĩe scar. Scar nĩ kĩrema. Secondly mũndũ ũcio arutwo ĩgacoka ĩcoke rĩngĩ ũngĩũka kwambata he tũheaga mũndũ ndawa cikahũa biũ. Nĩwona mũndũ ena ihũa ĩ cihũaga biũ to nginya handũ ha gũthĩnjwo, to nginya ũthĩnjwo. Ũgĩũka gwitũ twĩna ndawa njega mũno cihũaga cigathira, na nĩ haha tondũ wa atumia arĩa makoragwo na mathĩna. Ũgakora mũtumia arakwĩra nĩ ndagĩtarĩ niĩ ciana ciakwa nĩ ndaire nyingĩ nĩguo atĩ ona nĩũĩ niĩ ndagĩtarĩ nda yakwa yakinya mĩeri 5 no kuma yumaga na kwĩna na ti awanda wĩigue mũtumia nĩ agĩire nda cia kawaida atĩ no nginya yume. Ona angĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ njũĩ angĩ mokaga nginya mweri-inĩ wa kana makwĩra ndagĩtarĩ ĩno nda yakwa ĩtigĩtie mĩeri 2 rĩu ĩthire nĩũĩ harĩa yumagĩra. Reke njũrie, fibroids irehagwo nĩ ndũ? Nona tissues icio cia endometrium nĩcio cirecoka cimbe tondũ wa cikoragwo na receptor njega mũno nĩcio cihotaga kũgucĩrĩria estrogen na progesterone wega cikarĩa cikahũna na cigĩaga nginya ruo. Tissues cia endometrium nĩ irĩkũ rĩu na ndinanyita? Endometrium rĩ nĩyo ngwĩrire nĩ ngothi, nĩyo ngwĩrire nĩyo lining ĩrĩa ĩitĩkaga, ĩyo ĩitĩkaga ĩitĩkaga ĩgatuĩka thakame kahinda kamwe. Rĩu wauga hĩndĩ ya infection rĩ icio nĩcio icio scars, hĩndĩ ya infection ĩgĩaga scar. No hĩndĩ ĩyo wĩna fibroid rĩ kũu thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka endometrial cells rĩ cikanjĩrĩria kũgucia, cikoragwo na receptor njega mũno ya estrogen na progesterone cikanjĩrĩria kũgĩa wĩimbo. Na nĩho ũiguaga mũtumia erwo atĩrĩrĩ hĩ wakinya mĩaka 40 wakuhĩrĩria menopause rĩ ciaku no cinyihanyihie no cithire tondũ cikũnyiha nĩkĩ? Tondũ nacio thĩna ũyũ gwĩtwo nyamũ ici gwĩtwo hormone ici ciaku cia mũtumia progesterone na estrogen cithiaga cinyihĩte o ũrĩa mũndũ arakuhĩrĩria menopause. No iria dangerous mũno nĩ mũndũ wagĩa fibroids ena akinyĩte menopause ĩyo nĩ ĩtuĩkaga cancerous. No ici cititũmaga mũndũ atuĩke cancerous kana citũmaga mũndũ agĩe cancer. Ici ciragĩa hĩndĩ ya na actually nĩ wega njĩre atumia aitũ na airĩtu aitũ gũceragĩrwo nĩ kuoha nda ĩyo nĩ risk factor. Atĩ ũkoraga mũirĩtu wĩna mĩaka 35 ndarĩ oha nda noguo ĩrangera nabathi ciaku tondũ menya rĩu estrogen nĩ ciabatara na progesterone ciabatara kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ciabatara kĩndũ gĩa gũ-support na tondũ hatirĩ na kũndũ cirathiĩ no ciathiĩ waste rĩ cianjagĩrĩria gũkorwo na hena cells cianjagia kũ develop cigatuĩka receptor njega mũno cia hormone ciaku. Ũguo nĩ wega mũirĩtu akohaga nda as early as possible. Early as possible ya kũgĩa mwana nĩ rĩ? Tugaga atĩrĩrĩ early as possible nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩbangĩte. Early as possible nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩbangĩte. Twĩre kahinda ka age. Age yaku wĩna mĩaka kuma 22 nĩwagĩrĩire kũgĩa mwana. Ũngĩhanda area ĩyo nĩ ũhotaga nginya gũkorwo time njega ya kũrera. Secondly matumbĩ maku makoragwo me very fertile, makoragwo na bado makoragwo mena quality njega mũno na acio atumia nĩ ũkoraga ona spacing ya ciana nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ na ihenya. Ũgakora nĩ ũkũhota ũkagĩa mwana thutha wa mĩaka 2 ũkagĩa kangĩ tondũ wĩna time yaku njega. No hĩndĩ ũraikara mũno ũtohete nda noguo wĩna chances cia kũgĩa nyamũ icio ciĩtagwo uterine myomas kana uterine fibroids na growth icio nĩ cithumbũraga andũ. Na ngwenda kũmahe ndariri tondũ kwĩ atumia me hau matarĩ nginya mũndũ angĩmenya atĩ na fibroids mũndũ angĩmenya yumanaga nakũ na nginya risk factors nĩ ngũciarĩrĩria. Risk factor tondũ ngwanjĩrĩria ya mbere kethi na mbere ndawa ya mbere nĩ gũikara mũno ũtohete nda. Ya kerĩ nĩ mathĩna ma genetic, angĩkorwo mamu wanyu anagĩa growth Angĩkorwo sister yaku na tata wanyu anakorwo na growth, ona ũmenye wĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa growth icio. Ciumaga na family. Ciumaga na family. Ũndũ ũngĩ naguo nĩ gũkorwo wĩna weight nene. Ũrĩa ũrongerera weight yaku noguo hormone ciaku nacio citũmaga mũndũ agĩ develop nyamũ ĩyo ĩretwo receptor ya progesterone na estrogen. Ũgatũma mwĩrĩ waku wanjĩrĩrie kũ develop kana ũgakorwo wĩ prone kana ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa growth icio. Icio nĩ risk factors. Ũmũthĩ nĩ twaria mũno na nĩ njũĩ ndiũĩ ka hauma na mũndũ na nĩ njũĩ nĩ mathaa nĩ gũthiĩ marathira. Tuoe thimũ ĩmwe ya mũtumia wĩna thĩna tafadhali. Angĩkorwo ndũrĩ mũtumia ndũrĩ na thĩna weterere ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria atumia tafadhali. Atumia mũndũ wĩna thĩna orie ndagĩtarĩ kĩũria. Ngeithi nĩ baadaye, ngeithi nĩ baadaye. Ndikĩũĩ ka hena thimũ tũgĩthiaga na mbere. Tũgĩthiaga na mbere. Rĩu nĩtwarĩkia Reke njoe thimũ. Hello. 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 Hi, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Rebecca kuma Naikuru. Ukwenda kuga atia? Ukwenda kwira kuria ndagĩtarĩ atia? Ngwendaga kũria mũndũ nilipata mtoto Oktoba. Lakini sijapata period. Kuna shida? Nĩ egũtwĩra. Nĩ wanyita kĩũria. Ndakanyita. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Kuna shida? Nĩ egũtwĩra. Tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũcokie kĩũria hamwe. Hello. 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 Hi, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Aria na Esther kuma Nyeri. Esther, Nyeri nĩ kwega? Nĩ kwega. Ũyũ ndagĩtarĩ ndũkĩarie nake? Niĩ thĩna wakwa nĩ gũkorwo ndĩna fibroids cia nyondo. Ikarutwo maita merĩ. Through operation. Karutwo kerwo nĩ hormone imbalance. Lakini kwa sasa ndarutĩtwo February this year. Nĩguo. Na bado nĩ recurrent thaa ici. Ndagĩtarĩ nĩ wanyita? Ndanyita. Nĩ ũgũcokerio ikara hau Esther. Thank you. Ndiũĩ ka hena thimũ ĩngĩ ya mũico na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũcokie. Ngwambĩrĩria na ũcio wa mbere ũririe ũhoro wa nyamũ ĩtagwo lactation amenorrhea. Lactation amenorrhea kuga atĩ nĩ ũra lactate, nĩ ũrongithia. Na atumia aingĩ haha nĩho maguo mahuana. Mũtumia agĩa kana hena time ĩrĩa mwathani amũhete ya around 6 months ya mbere. Andũ atumia aingĩ matihota hormone ciao citikoragwo ci njega hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩongithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkongithia mwana ũtakũmũhe irio, atumia aingĩ mationaga kahinda kao ka mweri. Nake mũtumia ũcio ũreka ũguo rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩte gĩthagathaga, ndagĩrĩirwo nĩ kũmaka. Tondũ ũcio nĩ thĩna. No ĩngĩkĩra 6 months, menya no wagĩa hormonal imbalance. But within 6 months, kuma wagĩa kana, tũmĩtaga lactation amenorrhea. Nĩyo nĩyo family planning ya mwathani. Hau nĩho mwathani akwagwĩte ũgapu kana gaku na mĩeri ĩyo ĩ hau mbere. Ũguo from there ona ũgĩ-conceive, tondũ niĩ ndikoragwo ngĩkĩhũrĩra ndebe mwena wa mũbango wa ũciari, nyendete twana tũingĩ. Nyendaga mũndũ agĩe twana tũingĩ. Then from there hena ũcio ũngĩ wa kĩũria ũhoro wa ameta growth, ameta fibroid, no ndĩtagwo fibroids, ciĩtagwo lump. Lump thĩinĩ wa nyondo. O toguo ũraigua cigĩcoka noguo nao andũ arĩa mekagwo surgery ya uterus noguo cicokaga. Waigua atĩ mũndũ nĩarutwo fibroids ũmũthĩ, waikara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩganji gũcokera. Ũguo oguo aracokera ũndũ ũrĩa mwega no kuona ndagĩtarĩ tondũ cicocagĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ glands ciĩtagwo mammalian glands. Nĩcio ciratũma nyondo ĩgĩe lump ĩyo. No ũngĩthiĩ wone ndagĩtarĩ kana ũke ũheo ndawa handũ ha gũthika surgery. Surgery kaingĩ thaa ici ũrĩa andũ arĩa nyonete mũno na experience ĩrĩa ndĩ nayo, andũ aingĩ mekwo surgery okorwo ta ya fibroids kũrutwo, no no ĩracoka. Agathĩnjwo rĩngĩ. Agathĩnjwo rĩngĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega no gũcerera Better Health na uge mwena wa Nyeri, ũguo nĩ wanjerere Karatina Wednesday harĩa Starbucks. Ũguo nĩ wega akĩmenye mathĩna macio no maeke atĩa? No marehe thĩna. Ta reke ngorwo ngĩũra atĩrĩrĩ, kũrĩ na rũgano tũrarĩkĩte rwa mũtumia wĩna nderu. Ũrarĩ na nderu na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ hormonal imbalance no citũme mũndũ ũcio nĩwe mũtumia, ũcio nĩ mũtumia ena nderu. Nĩ mũtumia ũcio ona ũngĩmũrora nĩ ũkuona tarĩ mũthuri na ti nderu peke yake. Ũngĩmũrora wega, ũngĩmũrora wega nginya na akĩaria nĩ ũkũigua nginya thauti yake. Nĩ ũkũigua thauti yake ĩna kaũndũ, ĩna ka bass. Nĩ akũrutaga thauti kena ka bass. Bass ĩno ĩkuma kũ? Tondũ ena hormone ya mũthuri, ici ciĩtagwo testosterone levels. Angĩthimwo testosterone levels kana androgen male hormone, ũgũkora ciĩ igũrũ mũno. Na no thĩna wa hormonal imbalance. Actually atumia aingĩ tondũ thaa ici nĩ maragerera mathĩna ta maya. Na thĩna ũkoragwo wĩ trauma, nĩ thĩna ũrarehe trauma thĩinĩ wa meciria, nĩ thĩna ũratũma mũtumia age self esteem, nĩ thĩna ũgũtũma mũtumia nginya ndangĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ, nĩ mũndũ ũgũtũma mũtumia ona ngurubu-inĩ tondũ rũcinĩ ambaga nginya kwenja nderu. Kwĩna menjaga nderu maita ta matatũ wiki ĩmwe akenja ũmũthĩ akarũga rũciũ akenja mũthenya ũcio ũngĩ tondũ nacio homoni icio cia mũndũrũme ũcio ci igũrũ o ta ũrĩa ngũgwetete hau mbere ndauga atĩ mũtumia tuagwo mũtumia nĩ homoni icio cia mũtumia icio ndĩciĩtire progesterone na estrogen. Rĩu gũtukana nĩ kuongerereka ya mũthuri kuongerereka yongererekete mũno no inyihio no inyihio icio icio thĩna mũnene treatment yayo ũka kwa Better Health kũnyua ndawa peke yake hatirĩ kĩndũ arahaka nĩ kũnyua ndawa homoni ciake cioke wega level ya homoni ya progesterone ya testosterone na nĩ homoni ya mũthuri na ona athuri magĩa homoni cia atumia ndio nĩkĩ atumia makagĩa na umama ndũrona mũthuri wĩna umama ndũrona mũtumia mũthuri wĩna hips ndũrona mũndũrũme wĩna nyamũ ciĩtagwo gynecomastia nyondo wakora mũtumia mũthuri ena nyondo nene icio ciĩtagwo gynecomastia nayo nĩ estrogen ciongererekete thĩinĩ wa mũthuri ũcio agatuĩka mũthuri wĩna homoni na ũmenye o ũguo mũthuri nake angĩgĩa homoni ya mũtumia nginya rĩa ndacũ rĩake rĩcokaga nda tondu wake tondu ambere amba akagĩa mwĩrĩ mũnene akagĩa taĩri agakorwo mũthuri ũcio agĩte hips akanjĩrĩria nake kwaragia na gathauti ga soprano wakorwo ona facial expression yake nĩ ũkuona tarĩ mũtumia ona akĩbehave nĩ ũkuona ũrĩa akatwara ũguo tarĩ kairĩtu akauga hi babe hi babe hi babe nĩ ũkũigua eratũma ũrĩa tũu twa mũtumia ũguo rĩ homoni cingĩgĩa gĩthagathago rĩ andũ nĩmagĩa maũndũ maingĩ mũno na ndingĩkwenda ndĩkĩte heanĩte kĩrĩa dalili cia uterine fibroid cia growth tondũ nĩ important mũno tondũ ti nyingĩ ci presentaga na dalili nene ũngĩmenya wa mbere dalili ya mbere nĩ gũkorwo ũngĩkorwo na growth mũndũ ona kahinda ka mweri excessively thikũ nyingĩ makĩria ũngĩona wakinyia thikũ 7 kahinda ka mweri no ũrakona anjĩrĩria gwĩcuku ũngĩona waruta bleeding ine nyingĩ pure heavy bleeding atĩ nĩ wacenjia pad yaku maita mana mũthenya menya onawe wĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa mathĩna macio nĩ fibroids growth nĩ citũmaga mũndũ ableed mũno wakora mũndũ aragĩa clots period ici wona cinyitanĩte ta nyama ciwona tarĩ tarĩ makũmbũrũ ũmenye onawe wĩ hatĩka-inĩ ĩyo ũngĩona nda yaku nĩ yanjĩrĩria kũneneha ukona we nona kahinda gaku ka mweri aingĩ mokaga makera ndagĩtarĩ niĩ ndĩrathire hau ndĩrathimwo ndĩrahenirio nĩkĩ tondũ nderwo ndirĩ na nda na niĩ ndaigua rĩ ndĩraigua nginya tarĩ mwana ũrathaka thĩinĩ wa nda mũndũ aigua fibroids cithakaga tondũ ũmenye kũu harĩa cirĩ noho mwana akoragwo ũguo rĩu kũrĩ cihotaga gũthaka wega nĩ ũkũigua mwena ũyũ nĩ ũkũigua mwena ũyũ nĩ yathi mwena ũyũ nĩ ũkuona nda nĩ ĩraneneha mũgongo nĩ ũratura magũrũ nĩ manjĩrĩria kũimba actually mũtumia aimbaga nginya magũrũ agaturwo nĩ mũgongo ta ũrĩa mũtumia mũritũ aiguaga akanjĩrĩria gũkorwo ena kĩndũ taga urinary incontinence atĩ mathugumo ndahota kũhingĩrĩria mũno tondũ bladder yake nĩ pressed bladder yake ya presswo mũno rĩ aiguaga gũthiĩ kahinda maita maingĩ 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 nyingĩ thĩna ũngĩ ũngĩnyita hau no agĩe urinary tract infections kana infections cia urinary nĩkĩ tondũ mathugumo make rĩ nĩ makinya handũ mangĩcoka mangĩcokia thĩna higo-inĩ tondũ wa pressure ĩno mũndũ akagĩa mathĩna ma mũgongo akanji kũimba magũrũ akanji kũganda na akaiguaga tarĩ mũndũ mũritũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndagĩtarĩ angĩkorwo wĩ hau wĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wega ngwĩre angĩkorwo hena gathĩna waigua twĩnako ta ka growth ũngĩcia kiriniki cia Better Health twĩna ndawa njega mũno ũkanyua kahinda ka mĩeri 2 nginya 3 thĩna ũcio wa growth cigathira okorwo cigĩte mĩkiha ya ũciari ũke ũnyue ndawa maũndũ macio moke wega mathĩna ma hormonal imbalance macio makorwo period ciaku cigĩ na gĩthagathago gũkorwo nĩ ũraga ciana mathĩna maingĩ maingĩ nginya ma mwĩrĩ na ma thuri ma rĩa ndacũ ũngĩcera kiriniki cia Better Health nĩ ũkuona ndawa tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Kayole Masimba stage ũngĩoya ngari ũke Jogoo Road nginya harĩa Masimba nĩ ũgũkora kiriniki cia Better Health tũkoragwo hau hingo ciothe Monday nginya mũthenya wa Kiumia nĩ ũkũngora kũu nĩ tũrĩ kiriniki ka Wangware nyũmba ĩtagwo Aringo Plaza hakuhĩ na bengi ya Cooperative Naivasha Road na gũkũ tũigũragwo mũthenya na Kahawa West tũrĩ clinic nyũmba ĩtagwo Emma Daniel stage ĩtagwo ya Karura na mũthenya wa kana ndindaga kũndũ gwĩtagwo Thika harĩa Rwambogo ũguo Thika ngatinda Rwambogo naguo Friday ndinde Kĩrũya harĩa hetagwo Starwood naguo Wednesday ndinde kũndũ gwĩtagwo Karatina Starbuck Hotel kũng'ethanĩra Mathai Supermarket Saturday ndinde kũrĩa kwanyu Naikuru harĩa hetagwo Carnation kwa Mama Shiko nakuo Mombatha ndinde Sunday harĩa hetagwo Beracha hakuhĩ na Blue Room na ndikĩmere athikĩrĩria mũndũ angĩenda kũnyita no ahũrĩre thimũ 0718 10 10 10 ĩyo nĩ 0718 10 10 10. Reke njũrie atĩrĩrĩ, reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo Kameme FM? Actually rũciũ rũciũ nĩ tũkahinyia maũndũ macio ma fibroids na hormonal imbalance Kameme FM kuma thaa 4 nginya thaa 6 ĩtagwo Rĩa Ndacũ Tuesday na njoke he my friend wakwa pole mũno nĩ mateire guka wao na nĩguo ngatinda mathiko mũthenya wa rũciũ kũrĩa gwitũ wa Njohi handũ hetagwo Karema Primary hau ũguo nĩ mũndũ wĩtagwo John Kĩhiũ wa Kanyara nĩ arahurũkire na family yake twamĩhe pole mũno na tũkanyitanĩra nao mũthenya wa rũciũ. Aromama kwega kuraga nawe ũgĩe na ũrigitani mwega na Ngai wa muoyo akũrathime. Andũ a Njohi ngamera atĩa ndathiĩ? Ngamera atĩa andũ a Njohi kũrĩa Nyandarua? Mere mwathani nĩ aroka. Ndaraikara. Thank you mũno. Thank you mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Reke tũkorwo tũgĩgũtigana na rũgano rũu rwa hormonal imbalance nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa atumia mageragĩra na hihi nĩ wakĩigua kwĩna mwĩhoko kwa Better Health Clinic. Twambe tũthiĩ tuone rũgano rũu na nĩgetha tũcokererie tũrĩkĩrĩrie. Mũmbi nĩ nyarari kũna Na to ũguo tu, kuona aingĩ mamũĩ ta mũtumia mũkeni na wĩ kĩo. Ndutaga wĩra wa conductor ruti-inĩ ya 38. Ruti ya 38 ĩkuaga kuma Ruai gũthiĩ raunda ya Kariobangi. O mũthenya abataranagia kũingĩrana na mũingĩ, na ta ũmwe wa atumia arĩa makũraga nderu, wĩra ũyũ ndũkoragwo arĩ mũhũthũ. Nĩ thekagĩrĩrwo nĩ andũ, makona ta itagĩrĩire, makona ta itarĩ mũndũ wa kawaida. Mũmbi amenyire harĩ ũndũ ũtarĩ wa mũtugo arĩkia kĩrathi gĩa form 4, ũndũ ũrĩa warĩ na hinya gũtarĩria aciari ake. Ngĩinũka, ndainũkaga nyenjetwo, no harĩa ndamerĩire rĩ, makĩnjĩra ũcio na ti ũndũ, bata ndĩ muoyo na ndirĩ kĩonje. Gwĩtigĩra uge wa andũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manatũma ehingĩre nyũmba akĩona ta atagĩrĩire. Ngatinda nyũmba, ndĩriuma nyũmba nginya rĩrĩa ndume ĩrĩingĩra, tondũ thaa icio gũtirĩ mũndũ ũrĩnyona. Ona thutha wa kwĩĩtĩkĩra, agatũtarĩria atĩ ti andũ aingĩ mataũkagwo ũrĩa mũtumia angĩmera nderu, ũndũ ũrĩa wanatũma ahumbwo nguo ya thoni na ya kĩnyararo. Borithi mekũnyita harĩa raunda ya Kariobangi, makandwara kũrĩa borithi kwao, no marĩ civilian, makandwara kũrĩa John Sava, mandwara makanduta nguo atĩ mamenye ndĩ mũthuri kana ndĩ mũtumia. Ona makĩria mwana wake ũrĩa wĩ kĩrathi gĩa gatatũ agĩtũngio ciũria nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ethikĩre na kĩeha. Akĩnjĩra, mamu, wewe nikikuja nipate umenyolewa. Ngĩmũria kwa nini? Kwani wanakwambiaga aje? Rĩu ngĩenda kũmenya ciana icio cimwĩraga atĩa, kwani wanakwambiaga aje? Akĩnjĩra, wananiulizaga kama huyo ni mama yako. Kaingĩ ndũngĩmũkora mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ akiuga nĩ anogire kuonanĩrĩrio na ona rĩmwe kũhũthĩka ta mũhiano ũtagĩrĩire. Ingĩkorwo nĩ Meru na ndienjetwo kanitha ndingĩthiĩ, tondũ rĩu ndathiĩ kanitha gũthoma ũhoro wa Ngai, ũndũ wa gũthondeka ngoro yakwa, njoke thiĩ nyone we nĩ ũratheka, nĩ ũranyonanĩrĩria, ngũkĩgĩrĩte kĩ. Ona kũhana oro ũguo, Mũmbi nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ kwaga kũmathutũkania kuona ũyũ ti wonje. Njũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarona rĩ, kana mũndũ ũrĩa ũrathua rĩ, maregaga kũmwĩra we thiĩ wega, maregaga kũmwĩra ũguo nĩkĩ? Kana we hingũrie maitho wone, kana korwo nĩ